Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka, tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinacara cia rũcinĩ. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Ũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia, tabarĩra-inĩ ya Nguru-Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku, tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Maema wakiruta igongona
rĩa igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kĩeha na ũtangĩrĩra mũno, nĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga,
mwathani nĩguo oiga Judasi olĩ mwaki mũmumunya akĩra athigari ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuona mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩũkanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Thĩinĩ wa Thama 33 mwena-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Mwathani Jesu, kena nĩ ũrĩa
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega mũndũ wa Ngai, wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ndĩna hinya wa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda hetwo nĩ Ngai nĩgetha njarie mũgambo wake ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na njarie kiugo gĩake ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũthurĩirwo nĩ Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa twamũrĩirwo nĩ Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda na thayũ? Nĩ njũĩ kwa andũ aingĩ kwao nĩ ũtukũ, kangĩ nĩ mũthenya, na tondũ ũtheri, nduma ciothe mũthenya na ũtukũ nĩ cia Ngai witũ, ũguo tũtingĩkorwo twĩna thĩna ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, na tũtingĩkorwo twĩna thĩna maũndũ-inĩ ona marĩkũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Rekei tũhoe na tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũregane na roho wa diversion. Kwĩna maũndũ mandaivatagwo nĩ roho mũru, kwĩna maũndũ mathengagio me maku, kana ũkagererio njĩra ĩno na uma ũgererie ĩno, na rĩu maũndũ macio mothe nĩ tũkũhoya kĩrĩa gĩgitũ gĩtũkinyĩrĩre on time, maũndũ marĩa me maitũ tũmamũkĩre on time, na hatikagĩe na diversion yondũ. Nĩ gũkoragwo nginya na roho wa gĩkuũ wathĩrĩirio kũrĩ we, na Ngai witũ nĩwe ũkũgitagĩra ndũgagũkinyĩrĩre. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma ndamathia, ngĩarĩrĩria thamaki wa Ngai na ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndathaitha roho mũtheru wa Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe naniĩ, nĩgetha atũrute na atũthomithie kũringana na ũrĩa watho ũtariĩ na ũrĩa kiugo kĩroiga, tondũ nĩwe watigirwo arĩ mũtũteithia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahoya ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na ũtherie meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mathĩrĩirio mũthiro matigũthira. Arĩa mathĩrĩirio gũthĩna matigũthĩna. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtongorie ũtungata-inĩ ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na reke twamũkĩre kĩrĩa kĩo kĩrĩa wathĩrĩirie nĩ gitũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ
ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai ũikare ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mwene hinya tũhe, na nĩgetha tũhoe tondũ tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mahoya nĩ kũhoya na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mahoya nĩ kũhoya tũtegũtigithĩria, tondũ ũguo nĩguo maandĩko matheru ma Ngai maroiga. Mũthenya ũmũthĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa diversion, praying against the spirit of diversion. Na twĩcirie ũhoro ũyũ na njĩra ndikandikĩru, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ madivatagwo, na nĩ kũrĩ maũndũ onawe ũngĩhota kũdivert. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, na ũtaũkwo mũno, tondũ wĩna hinya na wĩna wathani. Na harĩa tũkinyĩtio nĩ Ngai, na ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũmenyo, hinya wa gũtooria maũndũ mothe twĩ naguo. Hinya wa gũtooria mbara ciothe twĩ naguo. Hinya wa gũtooria maroho ma ikuũ twĩ naguo. Hinya wa gũtooria maroho ma mĩrimũ twĩ naguo. Hinya ũcio wa gũtooria maũru mothe twĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo me maku, no makadivert. Ngai witũ arotũteithia. Nĩngwenda twarie ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Nehemia, thĩinĩ wa Nehemia 6.
na maundu maya mothe monekaga riria mundu arutite wira muno, riria mundu piki-ini yake, niho gikuo kionekagira, niho muthiro wonekagira, guthia kwa na mbere gwaku gukadaivatwo ni uthamaki wa nduma. No muthenya wa umuthi guthii kwa na mbere gwaku gutikudivert, tondu Ngai niegukuhingura maitho ma kimwiri, na Ngai niegukuhingura nginya maitho ma kiroho, ona Ngai no egukuhe mwiciririe na muonere wa maundu. Tondu kaingi na kaingi andu maroraga o uhoro wa irathimo no uhoro wa kuga njata kuiywo, no tareke twicirie roho wa uru uria wanona ugiuka ukadivert. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mana korwo marigicĩirio nĩ mĩrimũ mĩritũ mũno, na warora ũkona nĩ mũrimũ ũyũ nĩ wa gĩkuũ. Ona andũ makambĩrĩria gũkugĩra ũhoro, na ahunjia arĩa matarĩ ahonoku magoka gũkũhaka maguta ma mũico. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ndakwĩrire ndũbatiĩ kũhakwo maguta ma mũico nĩ mũndũ, na ũngĩkona mũndũ okĩte kwanyu kũhaka baba wanyu, guka wanyu, cũcũ wanyu maguta ma mũico, ũkamũingata na mũiko ũrĩa mũnene. Tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũrengera mũndũ matukũ, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũrengera mũndũ mũtũrĩre. Nĩngwenda twarie ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Nehemia. Nehemia, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ rũgano rwa Nehemia na rũthingo. No Nehemia, apart from gukorwo rũthingo nĩ rwendaga gũthario nĩ Tobia na Sanibalati, rĩrĩa monire matinatoria makĩdivert ũhoro wa gũtharia rũthingo rwa Nehemia, na ahunjia aingĩ nĩ magereire ĩri ĩno, athuri aingĩ nĩ magereire ĩri ĩno, Mwathani arogocwo. Athuri na atumia aingĩ nĩ magereire ĩri ĩno, ona anake na airĩtu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũbatiĩ gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ, na ndũbatiĩ kũmakio nĩ andũ arĩa manenda gũkũrengera mũthia wa mũtũrĩre waku, makinyie mũthia mũtũrĩre waku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko matheru ma Ngai marĩa tũthomaga na marĩa twendete mũno, na Ngai ũrĩa twendete, thĩinĩ wa Nehemia 6, na nĩngwenda ũthikĩrĩrie mũno nginya harĩa tũgũkinyio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkũigua na nĩ ũkũũnyita. Jeremia arĩ na muonere wa Nehemia arĩ na roho wa muonere wa kĩroho, Nehemia arĩ na mũiguĩre wa kĩroho, na nĩonaga haraihu. Ona ithuĩ nĩ tũkwendwo tũkinye level-inĩ ĩyo ya kuona haraihu, kuigua mũiguĩre wa kĩroho, na nĩgetha tũhote kweherera mĩtego yothe ĩrĩa tũtegeirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ manaharĩrĩrio me maku, no ũgakora nĩ mandivatwo. Nĩ kũrĩ na maũru manaharĩrĩrio me maku, no ũgakora matinagũkinyĩrĩra. Ngai nĩ akũgitĩra. Rĩu tũrahoya ũhoro wa spirit ĩno ya diversion, ũru wothe ũdivert na ũcoke na kũrĩa umĩte. Mawega mothe marĩa mahũndũrĩtwo makarorio kwa Akalidei mahũndũke na macoke moko-inĩ maitũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 6, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Sanibalati na Tobia ona Gesemu ũcio Mũarabu ona arĩa angĩ a thũ citũ maheo ũhoro wa atĩ nĩ njakithĩtie rũthingo, ona atĩ hatirĩ ithenya ona rĩmwe rĩtigarĩte rĩa kũndũ kũrĩa kwarĩ gũtharũku, ona harĩa ona hĩndĩ ĩyo itekĩrĩte mĩrango ya ihingo-rĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũtwarane hamwe nĩgetha wone kũrĩa wĩra wa Ngai witũ ũmũcagĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Sanibalati na Tobia ona Gesemu ũcio Mũarabu
ona aria angi athu citu aria angi athu citu ni ngwenda unyite umenye thu ciaku ni nyingi ona nie nyite menye thu ciakwa ni nyingi ungitikia thu ciaku ni nyingi tondu na aria managaya kanitha waku he hindi maguthekagia na magwitaga baba na magwitaga dadi no ni thu ucokaga kumenya ni thu thutha Ngai witu arotuiguirira tha ona aria manokirira biashara ciaku ni maguthekagia riria wariaga na wanyuaga nao no riria wacokirie murango ugitiga gutuika mamu Ngai witu ni mwihokeku Mandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri ati na gugikinya atiri ati Sanibalati na Tobia ona Gesemu ucio mwarafu ona aria angi athu citu maheo uhoro wa ati ni njakithitie ruthingo ona ati hatire ithenya ona rimwe ritigarite ria kundu kuria kwari gutharuku ona haria ona hindi iyo itekirite mirango ya ihingori hindi ni mero ruthingo ni rwake gutiri undu urugamite wira wothe no urathie na mbere Tobia na Sanibalati thu cia kigongona kia Ngai thu cia wega wa Ngai thu cia tugi wa Ngai makiigua ruthingo no rurakika makiigua mahiga no marakuo makiambatagio ruthingo rukiambataga makiigua koramu no irakorogwo Bwana asifiwe sana na makiigua me hamwe na aria mari thu hamwe na mundu ugwitwo Nehemia na hindi iyo maraigua ndumiriri ino murango ndwari mwikire Ngai witu ni mwihokeku muno ihingo cia mirango itiari njikire ona icuhi cia mirango itiari njikire no makiigua ni hatigarite kundu kuria kwari gutharuku hatire handu na hamwe hatigarite haria hari hatharuku hatakitwo niguo ngwendaga kuga kuria guothe kwari gutharuku makiigua ni gwakiku Mwathani Ngai witu arogocwo kuria guothe kwari guthukangu makiigua ni kurugamite wega na ni kunyorokete wega kuria guothe kwari kwanangiku makiigua Nehemia ni arutite wira na wira ni murutiku Mwathani Ngai witu arogocwo matiendaga kuigua undu mundu gwitwo Nehemia angisaini na waigua ndaiga Jeremia ndukanduire ngwiciria ni cousins Mwathani arogocwo matiendaga undu Nehemia angisaini wanahingiririo ni andu aingi namwe wiciragia ni arata wanahingiririo ni andu reciria muhoyaga nao wanahingiririo ni andu neaga prayer request maka divert ihoya na ndi muira ni moyo uguo ati ihoya ni ri divertagwo Bwana asifiwe sana umuthi ndirenda turore mauru maria mana divertwo iguru ritu ni Ngai mundu gwitwo Tobia Sanibalati Gesemu ucio mwarafu na thu cio horo wa maciothe maheo horo ati mundu gwitwo Nehemia ni akithitie ruthingo ona ati hatire ithenya ona rimwe ritigarite ria kundu kuria kwari gutharuku ona haria ona hindi iyo itekirite mirango ya ihingori Mandiko maroiga atia Sanibalati na Gesemu makindekaniria makiuga atiri uka tucemanie gatura-ini kamwe gatutura twa bururi uria muguu wa ono bururi uria muguu wa ono no riri maciriire kungerangero Mwathani Ngai witu arogocwo mundu gwitwo Sanibalati na Gesemu na Tobia Mwathani arogocwo muno maigua ndumiriri iwe kimararaka muno
na maigua wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere, ũndũ ũcio kĩmararaka mũno. O ta ũrĩa no mũthĩ ũyũ ndũmĩrĩri no irakinyĩrĩra andũ, wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere, ũtungata wa Ngai no ũrathiĩ na mbere, hinya wa Ngai no ũronekana. O ta ũrĩa no mũthĩ ũyũ ndũmĩrĩri no irakinyĩrĩra andũ, ĩkwĩgie ng'ania-rĩ no arenderea wega, no arathiĩ wega, no ararĩria andũ ao arĩa maciaranĩirwo nao, no aramarora wega, no arathomithia ciana cia nyina na ithe. Ciana ciake-rĩ no ikũrĩte wega. Wega ũcio no mende kũ-divert. Ũtungata ũcio ũtungataga aciari naguo no mende kũ-divert. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa maiguire rũthingo no rũrakuona nĩ rũrarĩka, makĩmenya rĩu ona tũtigũthiĩ gũtinda tũkĩaria ũhoro wa mbwe, tondũ tũrakuirwo wana mũno. Rĩrĩa tũroigire rũgiri no rũthario nĩ mbwe, nĩ tũrakuirwo ũrimũ. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ gũcirĩra, tũgũcirĩra ũrĩa tũkũrekanĩria mũndũ ũgwĩtwo Nehemia, tũmwĩre tũtũngane nake bũrũri ũcio mũgũu wa Ono, na wone etĩkĩra tũdivert mwakĩre wake, tũnine, na tũkũnina na njĩra ya kũmũraga, tweherie ũgĩ ũcio naguo wa ũtungata wa Ngai, tũmũhihinye maitho, tũmũrage. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arotũteithia. Ũyũ nĩ roho wa ũiru warũgamire ta ũrĩa wanarũgama igũrũ rĩaku, wanarũgama igũrũ rĩakwa, wanarũgama igũrũ rĩa your sister, wanarũgama igũrũ rĩa your brother, wanarũgama igũrũ rĩa your brother in law kana sister in law, wanarũgama igũrũ rĩa mũndũ o wothe wanatongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Taingĩra kwanyu mũciĩ wone mũtumia ũcio mũrogi wa your brother, mũtumia ũcio mũrogi wa your brother, mũrore wega no muone arogaga ciana cia brother ciaku icio ingĩ, ona ciana ciaku, akagethera gwake nyũmba, na agethera gwake nyũmba, kĩrĩa arenda kũnina gĩa ciana icio ingĩ gĩgaciarwo gwake. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa arenda gĩciarwo nĩ ciana icio ingĩ cia your brother gĩgaciarwo gwake. Hĩndĩ ciothe ũngĩkona nĩ kwambĩrĩria gũkua ciana thĩinĩ wa family, nĩ kwambĩrĩria kũingĩrio gĩkuũ gĩtarĩ gĩa kawaida, ũgakoraga nginya na your brother nĩ akuire, na ũgakoraga ithenya-inĩ rĩa your brother kwaria mũgũnda ũrĩa ũngĩkagaĩrwo brother yake nĩ mũkoraria, ũkamenya ũcio nĩ ũyũ ũhoro, tondũ ũcio nĩ mũki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũtũũro wa mũndũ nĩ ũdivertagwo ariũ na arĩ ithe witũ. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũhe muonere wa kĩroho, mũiguĩre wa kĩroho, tũkamenya maica maitũ makedivertwo. Niĩ ona niĩ kwĩ hĩndĩ mũtũũrĩre wakwa ũngĩadivertirwo. Kwĩ hĩndĩ mũikarĩre wakwa ũngĩadivertirwo, njikare ũrĩa andũ mangĩenda, njikare ũrĩa family ĩngĩenda, no Ngai akĩhe maitho ma kuona haraihu.
na thutha wa kuona haraihu uciragirwo uri ogukua na uri oguthira. Uciragirwo uri okweherio na uri okuninwo. Ngai witũ arotuteithia. Nĩndĩrera atungatĩri athuri marahuke na athuri marahuke mũno nĩgetha magie na maitho ma kuona gĩkuũ gĩgĩũka kĩharĩrĩirio nĩ mũndũ, mũthiro ũgĩũka ũharĩrĩirio nĩ mũndũ. Nĩndĩrera atumia marahuke na marahuke mũno magie na maitho ma kuona gĩkuũ gĩgĩũka kĩharĩrĩirio nĩ mũndũ, mũthiro ũgĩũka ũharĩrĩirio nĩ mũndũ. Udivert ũndũ ũcio because you have power and authority. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe ndagĩka-inĩ ĩno, hena my first cousin mũndũrũme ũkuĩte, gĩkuũ kĩrarigithia andũ, aikaraga Naroko. Nĩ mũndũ ũrarĩ na indo ciake, nĩ mũndũ ũrarĩ na maũndũ make, na agathikwo Thursday next week. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arakuire ũmũthĩ nĩ Thursday. Ithuĩ tũramenyaga ira, twamenyaga nĩ ira kana nĩ Tuesday hwainĩ. Na mbere yathamĩtio Naroko atwarwo Nyahururu tondũ agathikwo Nyahururu na kũrĩa mwena wa Marirare, nĩkuo aciari marĩ. Ũkaigua tũcuko, ũyũ aroiga ona nĩ mũngĩamba kũgaya indo. Mũtumia ũyũ mũnyinyi, mũtumia ũyũ wake aroiga nĩ mũngĩaga kũgaya indo. Ũkarigwo atĩrĩ kegwetereire gũkuo indo igayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũu tikuo tũkĩrĩ. No nĩ tũgũthaitha Ngai atũhe maitho ma na thĩiniĩ ta Nehemia. Atũhe muonere wa kĩroho ta wa Nehemia. Gĩkuũ kĩabangĩtwo igũrũ rĩake tondũ kĩgeranio kĩa mbere nĩ ahĩtũkire. Ikinya rĩa mbere nĩ ahĩtũkire. Gĩkuũ kĩabangĩtwo. Nehemia akiuga andũ acio tondũ na mandũmanĩra macirĩire kũngera ngero. Mwathani arogocwo. Andũ acio tondũ na mandũmanĩra macirĩire kũngera ngero. Atĩ Sanibalati na Geshemu makĩndekanĩria makiuga atĩrĩ, Nehemia, ithuĩ tũtirĩ na ũru, nĩ tũronire rũthingo no ũraka. Nehemia, ona tũgĩcemanie harĩa gatũũra-inĩ kamwe ga tũtũũra tũrĩa tũgũu twa Ono, harĩa hahĩhagio nyama wega. We nawe ũgeciria mbara nĩ yathira kĩrimũ kĩa Ngai. Ũgecokia gĩkuũ-inĩ, ũgecokia thĩna-inĩ, ona ũgecokia ruo-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, no rĩrĩ macirĩire kũngera ngero. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hinya wothe ũrĩa ũroka kũrĩ we na njĩra ya wara twaũcokia kũrĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ndũgũkua premature death. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũdivert ũru. Na ihinda no rĩgũkinya tũregane na ũhoro wa irathimo citũ kũdivertwo. Kĩrĩa gĩgĩaku nĩ gĩaku. Hinya ũrĩa wĩ waku nĩ waku. Ũtonga ũrĩa wathĩrĩirio nĩ waku nĩ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
andũ aya makirekaniria Nehemia, no Nehemia akimenya mitamukire yao ya ciugo, mwarĩrie wao macirĩire kũmũgera ngero. Atĩ ũka tũcemanie gatũũra-inĩ kamwe ga tũtũũra twa bũrũri ũrĩa mũgũu wa ono. No rĩrĩ haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, macirĩire kũngera ngero. Nĩ aya magwĩtĩra gacai na wathiĩ? Nĩ aya magwĩtĩra gakima na wathiĩ kũrĩanĩra nao? Bwana asifiwe sana. Nĩwona kwanyu mũciĩ kũngĩgakorwo na mbara nditũ ya mĩgũnda, ya indo, akorwo ti brother na sister mũracokanĩrĩra, menyerera mũno. Gwĩtwo nja nĩ family member nja ya handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nehemia akĩona andũ aya macirĩire kũngera ngero, andũ aya macirĩire kũnjĩka ũru, tondũ nĩ maiguire ngumo ya rũthingo no rũrakwo, tondũ nĩ maiguire ngumo ya wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Tobia na Sanibalati na mũndũ ũgwĩtwo Geshemu, ũyũ Mwarabu, no akorwo e mũkaguo, no akorwo e mũrũmeguo, no akorwo e your cousin, no akorwo e your friend. Menyerera mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Menyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndetĩirwo ranji nĩ mũndũ, na ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ. Na rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa wĩ bafu ũgĩthamba, nĩ kũrĩ maũndũ matatũ monekaga. Ũngĩgakorwo wĩtĩtwo mũcemanio wĩna nganja naguo, ingĩra bafu wĩthambe, na wambĩrĩrie kũhoya Ngai wĩ maĩ-inĩ macio, tondũ nĩ ũbatithio mũkuhĩ. No ũcio nĩ mwega gũkĩra ũrĩa wa beceni, tondũ ũcio nĩwe ũrebatithia. Ũngĩona nĩ wambĩrĩria kũgũithia mathabuni kũu, ũndũ ũtarĩ wa kawaida, wona nĩ wambĩrĩria kũgũithia bathing towel na indo kũu nĩ ciambĩrĩria kũgũa, nawe nĩ wambĩrĩria kũgũa, ũkĩra wĩre Ngai rũgendo rũrĩa ngũthiaga rĩ, ta njĩra kana nĩ njagĩrĩirwo gũthiĩ. Na ndũngĩkora ti andũ aingĩ, tiga andũ arĩa me meciria mathũku, me bafu mainaga nyĩmbo cia mũthũngũtho, atangĩkorwo nĩcio ciarĩtwo nacio. Ũkoraga andũ othe nĩ ahonoku me maĩ-inĩ, magocaga Ngai me maĩ-inĩ macio, mũndũ agĩthamba. No rĩngĩ ona ndũrĩ thauti ya kũina, no wambararirie Ngai na ũgocire Ngai, tondũ roho wa Ngai na maĩ matiũranagwo na mũndũ. Nĩgetha ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yonekane, kĩu nĩ gĩthomo kĩngĩ kĩritũ mũno. Na nĩgetha Roho Mũtheru ũke igũrũ rĩaku, okaga wĩ maĩ-inĩ, ona Jesu Kristo okire maĩ-inĩ, na mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno. Rũĩ thĩinĩ, maĩ nĩ marĩ ngwatanĩro njega mũno na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoraga kũndũ kũingĩ mũndũ agĩkwĩra njiguire ndĩ bafu ndaigua ndikũhota gũthiĩ kũndũ kũu, reke ndĩrie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ ngwatanĩro ya maĩ na Roho Mũtheru. Gũtiramakania nĩ maĩ marĩkũ. Ngiuma bafu ngĩigua nĩ ndaregwo, nĩ ndarema, ndihota gũthiĩ, ngĩmũhũra thimũ ngĩmwĩra mĩbango ĩrĩa yothe ũkũbangĩte rĩ, bangũra tondũ ndigũka. Akĩhũra, na nĩguo ngũgwetereire wamenya atĩ ũrĩa ngũbangĩte. Kaweciria ũru. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndeciria ũru, tondũ ndingĩkwĩhoka. Ndũkanahithe mũndũ
ati tindi ukigerera Kibira uikurukire oguo Rongai uikurukire oguo Nyanza uthie airport. Kama unaenda airport enda straight, sawa sawa, nigetha mundu akamenya ni uramukurana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Nehemia akiguuririo akimenya andu ati kunyenda manyendete, andu ati taithi maranjira ngagire, taithi rigiragwo mikawa-ini ndukanahenio ni mundu. Ona kwi mundu anjirite ngirage yake kuria Githurai, guku Githurai 45, ngimuria ona ungikorwo ukiruta taithi ya Githurai yothe ndingigira, niti ni urutagira pereka kwa kanisa. Na ni wega kugia na murugamo, tondu hau no he kwaria muhunjia ni wagira taithi thoko, andu othe makamenya ni taithi ukugirite, na ringi ni igana ria 50 na ni nene milioni, no ikorwo milioni igana ria 50, no ikorwo ciringi igana ria 50, o uria igana akiura kanitha. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu maciragira gukugera ngero spiritually, physically, ogetha maconorithie tu wira wa Ngai. Tobia na Sanibalati na Gethemu ni andu a guconorithia wira wa Ngai. Ni andu igana matuconorithitie, ni andu igana maconorithitie ruthingo ruru, na no rurakika na Ngai agakorwo ari o Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ni atumia igana maconorithitie thuri a utungata-ini, ni brothers cigana, sisters cigana iconorithitie andu a utungata-ini. Ni igana marugamite na roho ta wa Sanibalati na Tobia na Gesemu uyu mwarafu, arafu ni makiri thoni na wira wa Ngai. Thiruna ni macinaga Biblia. Ngai witoro tuteithia. Mundu gwitwo Nehemia akiona handu haha hari undu wa ndaivatwo, riu ona ti ruthingo marenda kumomora, ona ti ruthingo marenda ndigake. Aya Mwathani arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu. Ti andu othe makurekanagirio thiaga, akimenya kuri giuthi gia corobo, kuri undu waikarirwo thi na wabangwo wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. He njitwo ni Tobia ati ranji ni hariririe, njitwo ni Sanibalati ati niwe ukugura kacumbari, kawendete kuria atia we, ukuninwo ni tondu wa nda. Njitwo ni Gethemu ati niwe ukugura iria ria ngamira. He njoke ndithambe nyumagare thie. Ndugetikire kunyitwo ta gitono uturo-ini waku. Ndugetikire gutegwo ta thwariga uturo-ini waku. Ndukanetikire gutegwo ta nyamu cia githaka uria itigagwo ikiendwo kurio nyama. Na uthikiririe na unjigue. Ndukanetikire gutegwo na irio cia nda, ciaya gukorwo niwe ciorotereirio ukuothire, kana no guthia kuneanwo. Muratungana na mundu haha metha-ini ino, riu ni ndagikena mundu wa Ngai, ni ndona Jehova Ngai no akumenyereire. Hindi yo karora ukona kuri thuri ingi cie haria ndungu na atumia mararia magithekaga, ni makuona wega, ni makumenya mekwenda gukuhunia maitho, ni mugukira ariu na ithe witu. Riu ti kwega, riu ti guthaka. Ona nikio ndakiuga ngugurire karanji, wakonirwo nyenda ngora wabici ya kanitha, ona guku membure ndirenda ageni tiga aria thurite. Mwathani arogocwo, nipate kwa kanisa.
uroka gutuiria uria kurathie na mbere tiga guka gutuiria akonira nyenda jetera kanitha-ini njathaini ndina wabici na ndirutagwo iratu guo ndukaigua kimaka mwathani arogocwo muno magitumanira Tobia na Sanibalati henaga example nanie nigetha ukanyitana ugataukwo tukorwo turi urutani-ini na ni urutani muritu muno magitumanira Nehemia nitutungane haria gatura karia kaguu ka Ono bururi uria muguu kwanja uretwo bururi muguu wa Ono. Ngai witu ni mwihokeku no ngithoma mandiko muno bururi wa Ono ungitikia wari muguu tondu nikuo Saũlũ aitĩrĩirio maguta ni Samueli twiria kirira wega. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha nyingi ukaturianire na tunyuanire riu na tukinine mbara icio tutireciragia ndungĩhutĩka Nehemia akĩmenya iwe Tobia moko maku nĩ maiti thakame we Tobia moko maku nĩ moragani we Gesemu Mwarabu niĩ ndũkũhenereria na iria rĩa ngamĩra we Sanibalati atĩ nĩ ũkaruta iria rĩa mbũri niĩ ndigoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu nĩ mwihokeku. Nehemia agicokia laini ya gatatu akiuga atiriri na niĩ ngĩkĩmarekeria andũ haleluya makamere atiri ndina wĩra mũnene mũno ngũruta. We gwĩtwo kwaga gũthiĩ ũkoiga wĩna ũndũ ũreka nĩ Ngai ti maruga mothe marĩtagwo marĩrugagwo ũgetwo gathiĩ ti maruga mothe marĩrugagwo ũgatuĩka nyakĩoneki o harĩa wetwo gathiĩ o harĩa wetwo gathiĩ ti maruga mothe ona hunjia nĩ ndĩmeraga ti kũndũ guothe ũgwĩtwo kahunjie kana ũkaini ũgũthiĩ kũina ũkahunjie menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ahunjio nao no ndĩmeraga akwa ti kũndũ guothe ũrĩthiaga wĩhumbĩte kara menyerera thiaga wĩra na ũgaikara raia-inĩ na ndũgaikare ũkĩambararagia mũtwe uigue kana hunjia nĩ maretwo relax. Ihinda rĩaku rĩa kwambarario nĩ Ngai rĩakinya marĩ gũkũranaga wĩ kũrĩa thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Sanibalati na Tobia na Gesemu makĩrekanĩria mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Nake Nehemia akĩmacokeria icokio ihoreru na niĩ ngĩkĩmarekeria andũ makamere atĩrĩ haleluya haha nĩho hangenagia ndĩna wĩra mũnene ngũruta. Ti mĩciĩ yothe wĩtagwo kaingĩra mũtungatĩri no nĩ kũrĩa roho wa Ngai agũthuragĩra gakwĩra kũu thiĩ mũndũ ũcio ndarĩ na ũru nawe. Mũtumia ũcio nĩ ndungata ya Ngai thiĩ ũmũkore ona egũkena mũno na igue privileged tondũ nĩ wacera gwake no ndarĩ na ũndũ wahithanĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmarekeria andũ makamere atĩrĩ ndĩna wĩra mũnene mũno ngũruta na tondũ ũcio ndingĩhota gũikũrũka njũke kaĩ wĩra ũngĩgĩtithia hĩndĩ ĩrĩa ndĩũtigĩte ngoka kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ kĩ. Ngũtiga kũhunjia nyambe njũke tũkarĩanĩra na inyuĩ na tũkanyuanĩra na inyuĩ kaĩ wĩra ũngĩgĩtithia kaĩ wĩra ũngĩkĩrũgama hĩndĩ ĩrĩa njikũrũkĩte njũke kũrĩ inyuĩ rĩ ingĩrũgamia wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩkĩ nĩ ũndũ wanyu.
Nĩ aya magĩte thoni ũguo, Tobia na Sanibalati na Gethemu. Na nĩo makorwo makĩmenya kũrĩa nyama inoreire. Nĩo makorwo makĩmenya kũrĩa irio ciagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũninwo. Ona mangĩkĩrarĩria iruga kwao magwĩte ũkahingũre nyũmba. Mangĩkĩrarĩria iruga kwao magwĩte ũthire. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ gĩkuũ kĩharagĩrĩrio no gathiĩ ũkeikia gĩkuũ-inĩ o kĩu ku, tondũ ũrahota gũkĩdivert. Nĩ ũrabatara kũgĩa na maitho ma thĩinĩ, muonere wa kĩroho wa thĩinĩ, mũiguĩre wa kĩroho wa thĩinĩ, na ũgakũranaga ũkamenya ti kũndũ guothe wendetwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo wĩ mũtũmanĩre. Waya gũkorwo wĩ mũtũmanĩre nĩ Sanibalati na Gethemu. Hallelujah. No mũndũ wa Ngai ndananyitĩkana handũ akĩdivert ũũru ũcio. Ũũru ũcio kĩũdivert. Gĩkuũ kĩu agĩgĩthengia. Ona kĩamwerekeire agĩgĩthengia. Ona gĩathĩrĩirio nĩ gĩake na mabangĩte ũrĩa mabangĩte. Ũhoro ũcio akĩweherera. Ũũru ũcio akĩweherera. Mwathani Ngai witũ arotũma tũhote kweherera maũru mothe. He hĩndĩ ĩmwe ndarugĩirwo tũirio no mũndũ agĩtwĩkĩra ndawa ici cia kũrebia. Ngĩkĩrĩrwo tũnyeni tũu. Rĩu arekĩra agĩthekaga ngĩmenya ũyũ nĩ mũrĩu ũyũ. Ngiuga ici ndikũrĩa. Ngai arokũhe maitho ma kuona na thĩinĩ. Ngai arokũhe maitho ma kuona na thĩinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkamenyaga mĩtego ĩrĩa ũigĩirwo ya irio. No igua na mũndũ arerwo matũngane, matiĩragwo matũngane maikare thĩ ũguo marie mĩario mĩtheri. Nĩ harĩ na gakombe ka ndubia. Kwanja ndũrũ tũmacani. Nĩ njĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩa na ndũgia. Na niĩ nĩ njĩtĩkagia nĩ ngona Ngai. Ndirĩ mwega ĩ. Na nditaragwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa athingu na atheru ĩ. No nĩ ngona Ngai. Maitho makwa nĩ makeyonera Ngai. Na nĩ ngatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Kwĩ hĩndĩ ũngĩtua kwaria. Na kwĩ hĩndĩ ingĩaririe njage gũthikĩrĩrio. No rĩu ingĩaria nĩ thikagĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Waririkana Tobia na Sanibalati na Gethemu ũkamaka. Arafu nĩ ahonoku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arokũririkana. Na reke ndĩmwĩre okorwo kwĩna mũndũ wanahotanĩrwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ ndutaga wĩra wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Pastor Carlo. Ngai witũ akũrathime. Ngai witũ arogũtũgĩria na akũririkane. Ti maruga mothe ũgwĩtwo thiĩ, ti kwendwo wendetwo. Ti crusade ciothe ũgwĩtwo thiĩ. Ti open air ciothe ũgwĩtwo thiĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ menyerera.
ndugecirie nĩ kwendwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti maruga mothe ũgũthiĩ ona me ma family. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na andũ arĩa megũgwĩta nĩ andũ makũĩ wega. Na nĩ andũ marakũmenya wega. Niĩ ona ingĩaga ũndũ mũnene na ndikũmũhitha andũ a Ngai, ĩno nayo nĩ tũnegeneire mũno. No tũmessage tũraingĩra na ti twa M-Pesa. Tũmessage tũraingĩra haha na mũndũ no ecirie nĩ twa M-Pesa. Kende tũhorie. Mwatua gũtũma thaa ici ambai mũtũme cia M-Pesa ona inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga tu nĩ ũndũ ũmwe, ona ndona Pastor Carol Jerry wa Mtaria ũrĩa thũ ciabangĩte nĩ ũhoro wa mũndũ wothe ũnyendete, mũndũ wothe umĩranĩtie ngoro na niĩ, aninwo thengio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gĩkuũ gũthira kũu gũkadivertwo. It's a very very long story. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei ndĩmwĩre, ahunjie tigai kũhunjia na ũhinga, tigai kũhunjia na roho wa ũninani, tigai mĩtego tĩ nĩgetha mũgwatie andũ aingĩ. Niĩ ndirabatara ũingĩ wa andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ nyonaga Ngai, ngera Ngai nĩ thengio tondũ korwo mũtumia ũyũ athirĩire moko-inĩ makwa, thũ no ingĩaririe, arata no mangĩaririe, no ngĩra Ngai nĩ ndarega, nimekataa. Ona korwo mĩguĩ yuma ya mũthiro, na nĩ ngũmwĩta hwaĩ-inĩ ũmwe gũkũ, ona korwo mĩguĩ yuma ya mathĩna ya kũninwo, ũng'ũrio biũ ũthire, ngĩra Ngai igongona rĩarutirwo nĩ Daudi, ũkĩrũgamia gĩkuũ nginya mũraika acomorete rũhiũ njora, anake makuĩte agũcomora mahiũ njora 70,000. Ngiuga enough, na ũhe ihinda. Ũhoro ũyũ no ngawaria ũrĩa wa ũguũria, na nĩ mũkamaka, inyuĩ nĩ mũrĩmaka. Nĩ mũrĩmaka tondũ nĩ ndĩaria, andũ a Ngai nĩ ndĩaria, nĩ ngũheana ũhoro na ndiĩninwo rĩu harĩa nginyĩte ndiĩthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ gwitũ Nehemia akĩona gĩkuũ nĩ kĩaharĩrĩrio bũrũri-inĩ ũcio mũgũu wa Ono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Ngai agĩtũma Nehemia agĩe na maitho ma na thĩiniĩ, one ti kwendwo endetwo nĩ kĩaretwo, one ti kwendwo endetwo nĩ kĩaratũmanĩrwo, nĩ kĩararekanĩrio. Akĩona andũ aya rĩ, githĩ to mararĩ haha ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ, githĩ to marokire maratheka, maroiga na rũgiri rũrũ rĩ, ona mbũ aingĩ kĩhaica rĩ, ĩmbwe noyo mĩthige. Ndiũĩ kana mbwe noyo mĩthige, ndiũĩ kana he mũthige na mbwe, nĩ mũkũndarĩria hanini nĩgetha menye. Mbwe rĩ, cingĩũka na igambĩre ha rũgiri rwa kĩgũa,
Andũ a tũrathondekire ndũgũrĩ kotare ũria. Andũ a tũrathondekire ndũgũrĩ atĩ nĩ mekũndũmanĩra mĩkawa-inĩ, nĩ mekũndũmanĩra ono bũrũri-inĩ ũrĩa mũgũu. Moke tũtũngane nao niĩ. Hallelujah. Na niĩ ngĩkĩmarekeria andũ makamere atĩrĩ, we tathiĩ mũmere atĩrĩrĩ, niĩ ndĩmwandĩke nĩ Jehova Ngai. Niĩ ndĩna wĩra mũnene mũno ngũruta, na tondũ ũcio ndingĩhota gũikũrũka njũke ndiganie wĩra wa Ngai. Kaĩ wĩra ũngĩgĩtithia hĩndĩ ĩrĩa ndĩũtigĩte? Mũrenda wĩra ũtithie rĩrĩa ndĩũtigĩte? Ngoka kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ kĩ? Mũrenda ũtithie nĩ ũndũ kĩ? Ũguo no mũrenda wĩra wa Ngai ũrũgame? Ariũ na ithe witũ arahũkai, na mũgĩe na maitho ma kuona, maitho ma kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moimĩte Sanibalati thutha. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moimĩte Tobia thutha. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moimĩte Geshemu thutha. Nĩ tondũ wa kanua kao. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩihũrĩtio tũnua-inĩ twa andũ. No ũhoro wa ũguũrio ndũrĩ andũ-inĩ othe. Ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ kũgũtũka. Johana wa ũbatitho wa kũbatithania, Johana mũbatithania arĩ wa kũgũtũka, arĩ evangelist. Nĩ kũrĩ andũ magũtũkaga ũgeciria mũndũ ũcio ũguo aroiga nĩguo. No thĩinĩ wake maciaro ma na thĩinĩ mathũkagia maũndũ maingĩ mũno. Maciaro ma na thĩinĩ maku maciaraga kĩ? Maciaro maku ma na thĩinĩ maciaraga kĩ, mũndũ wa Ngai? Ngoro yaku ĩtariĩ atĩa? Ngai witũ arokũhe maitho ma kuona haraihu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nehemia akiuga ndingĩtithia na ndingĩtiga kũruta wĩra. Ndingĩtiga kũruta wĩra, wĩra wa Ngai ndũgũtithia. Atĩ ndige wĩra wa Ngai ndĩũtigĩte ngoka kũrĩ inyuĩ. Nĩ ũndũ kĩ? Ndigũka. Sanibalati na Geshemu na Tobia cindwe na mũkanjĩta hau. Nene. Mũndũ wa Ngai ũka tũtirĩ na tiga. Mwathani arogocwo. Laini ya kana ĩroiga atĩa? Nao makĩndekeria andũ mahinda mana, matikuaga ngoro, makĩnjĩraga oro ũguo. Niĩ na niĩ ngamacokagĩria ũhoro ũtariĩ o ta wa mbere. Ugai ameni. Ũhoro ũrĩa muoka naguo ngaririkana nĩ ndamũikĩirie mũguĩ wa mbere, ngamũcokeria o guo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ĩyo Sanibalati akĩndekeria ndungata yake ihinda rĩa gatano, tondũ ndaimono itirĩ thoni na itikuaga ngoro. Na ndaimono nĩ kwĩgerekania ciĩgerekanagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndaimono wahingũra TV ikahingũra, wahingũra FM ikahingũra, weka na ti ũru. No menyerera ndũgategwo nĩ mũtego wa Sanibalati wĩcirĩtie nĩ wa Nehemia. Menyerera ndũgategwo ũgwatio nĩ mũtego wa Tobia wĩcirĩtie nĩ wa Nehemia. Menyerera ndũkanyitũkio nĩ mũtego wa Geshemu wĩcirĩtie nĩ wa Nehemia. Be very careful.
Tareke tucoke laini ya gatano uigue hindi yo Sanbalati akindekeria ndungata yake ihinda rĩa gatano ota mahinda marĩa mangĩ mwathani arogocwo nayo yarĩ na marũa matarĩ makũnje me guoko kwayo. Marũa maroiga atĩa hihi? Tareke tũthome. Na thĩinĩ wamo kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ũhoro nĩ ũheanĩtwo ndũrĩrĩ-inĩ, onake Gesemu nĩ oigaga kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ũhoro nĩ ũheanĩtwo ndũrĩrĩ-inĩ. Tũcokere. Na thĩinĩ wamo kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ũhoro nĩ ũheanĩtwo ndũrĩrĩ-inĩ, onake Gesemu nĩ oigaga ũguo, atĩ we mwene ona Ayahudi mwĩcirĩtie mũreme mũthamaki ũguo, atĩ we mwene ona Ayahudi mecirĩtie mareme mũthamaki. Nĩ thĩinĩ wa kĩ? Wa marũa. Bwana asifiwe sana. Mũmũkĩrĩre na atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte wake rũthingo rwa itũũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wake rũthingo rwa itũũra rĩu. Ona kugagwo atĩ nĩwe ũkwenda gũtuĩka mũthamaki. Ugai ameni. Nĩ mũrataũkwo nĩ kiugo. Marũa-inĩ macio rĩ matwarĩrwo Nehemia rĩ, ũhoro ningĩ wa ndaivatwo. Mũndũ wa Ngai ndaivatĩirwo maũndũ maingĩ. Atĩ nĩwe ũkwenda gũtuĩka mũthamaki wao. Ta ũrĩa ũhoro ũcio ũheanĩtwo ũtariĩ. Araka rũthingo nĩguo eganithie. Areka ũndũ mũna nĩguo eganithie. Ona ndĩraiguire nĩ ararũgama seneta. Ndĩraiguire nĩ ararũgama ngavana. Thĩinĩ wa marũa-inĩ macio ũhoro ningĩ ũkĩdivert. We are praying against the spirit of diversion. Ũhoro ũgecenjio ũndũ ũngĩ. Ũgoka ũgecenjio ũndũ ũngĩ ũkegarũra. Ũkaigĩrĩrwo kĩũndũ kĩnene. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩwe ũkwenda gũtuĩka mũthamaki. Na ũhoro ũcio nĩguo ũheanĩtwo na nĩguo tariĩ. Marũa maya rĩ, ona matiarĩ mekĩre mbahaca, nĩ marũa matarĩ na hadafu. Nĩ ta marũa marĩa twandĩkagĩrwo gũkũ ma online. Matirĩ hadafu. Nĩ marũa mandĩkagwo nĩ Matobia na Sanbalati. Ũkona andĩka kĩrũa haha. Na gĩkoragwo gĩa gũkũraga ngoro. Ndũkanakue ngoro na wĩ online. Kĩrũa kĩu gĩgoka gĩkandĩkwo. Na gĩkandĩkwo na capital letter, Gĩthirĩ Ako-Job. Honorable Gĩthirĩ Ako-Job. Rĩngĩ rĩandĩkĩtwo na Gĩthweri ũrĩa gũkĩnyita, no rĩandĩkwo na Gĩkũyũ. Kuga Ako-Job no wandĩkĩrwe wĩra, no wandĩkĩrwe kũ. Wakandĩkwo na capital letters. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Onawe wanandĩkĩrwo marũa ta macio. Na nĩ marũa matarĩ hadafu, nĩ marũa matarĩ thoni, tondũ nĩ mandũ matarĩ athomu, nĩ Atobia na Sanbalati. Mathiaga manyitĩte Jeremia. Sorry, ndakwĩra waigua ndoiga Jeremia ũkamenya nĩ Nehemia. Andũ aya othe me mũtwe. Nehemia. Ndĩna marũa maku haha maya. Na ti mohe. Ona ti makũnje wega. Na magaikio mbahaca. Na marario ũndũ ũmwe. Ũrĩa andũ maroiga nĩ mwagĩire mũthamaki gĩtĩo. Athuri a thikũ ici mũtirona thamaki tarĩ athamaki, mũtirona atumia tarĩ atumia. Nĩ mũgũtwĩtĩkia, mwatuonete tũkĩhĩtũka, ona mũkĩhĩtũka niĩ ndiamuonire nĩ thĩna wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na rĩu andũ maroiga, ona tio maroiga nĩ andũ. Nĩkĩo ngwĩraga ndũkanathikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga. Niĩ gũthikĩrĩria andũ ĩkoragwo arĩ vocabulary matũ-inĩ maya. Ndingĩthikĩrĩria kĩrĩndĩ, thikagĩrĩria ũrĩa thikagĩrĩria na ũrĩa ũheaga ũhoro. Mwathani arogocwo. Andũ rĩu mekuga atĩa, Nehemia, andũ maroiga atĩ ũrenda gũtuĩka mũthamaki. Marũa maya ona nĩmo me haha Nehemia ke. Tigai kũmaka.
tigai kumakana mutige gwitigira maru ona mandikwo online wacheni kujali ni maru mato bia na Sanibalati maramuguoyohia matakiri makunikio na maya. Bwana asifiwe sana. Matakiri mahithe ona tikaba online nere inbox ungenda kunuma ni ukunumira wega inbox alafu arikio kome tondu ungiandika messages ya kunuma 24 hours. Ngai witu ni mwihokeku. Ati na thiini wamo kwandikitwo atiri uhoro ni uhayanitwo nduriri-ini onake Gesemu ni oigaga uguo. Ni waigua ona uriai no rendo mahana uriai Gesemu ng'ania uko tuhe uhoro uka haha mitambo-ini utuhe uhoro wa githire. Ti hindi kwambiririe tene. Ti hindi kwambiriria uka githire makoragwo nao na cucu na guka na tata na mama. Ngai arotuteithia tugie na ugi wa na thiini. Kiria kirenda guthengio thiini waku ni kiria gikiritwo ni Roho Mutheru. Kiria kirenda guthengio thiini waku ni kiria Ngai ahandite. Nawe tinde hau ugitigira Tobia na Sanibalati na Gesemu. Kwaja Gesemu niwe ugenagia era guria mwarafu uguo ari mwarafu. Mwathani arogocwo. Ati na thiini wamo kwandikitwo atiri uhoro ni uhayanitwo nduriri-ini onake Gesemu ni oigaga uguo. No igua ona Gesemu ni aroiga uguo andu maroiga. Ati we mwene ona Ayahudi mwiciritie mureme muthamaki mumukirire na ati undu ucio niguo utumite wake ruthingo rwa itura riu. Ona kugagwo ati niwe ukwenda gutuika muthamaki wao o ta uria uhoro ucio uheyanitwo utariĩ. Uguo na ti undu mariirio ni Ngai ona ti undu umite thiini wao. Mwathani arogocwo muno. Riu tanjiragia atiriri andu a Ngai twi hamwe ni muranyita uria ndiramwira kana ni turanirwo. Gia na maitho ma na thiini makuona uru ugigukora ukaudivert. Ndira tuthomera ini cigana ona haha. Tathikiriria uigue laini ya 7 na kaini Ngai. Ona ningi ati ni utuite anabii ici ni Juku ni Nehemia uracukwo. Ona ningi ati ni utuite anabii amwe aheani uhoro maheanage uhoro ugukonie kuu Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Makiugaga atiri guku Juda ni kuri muthamaki na riri uhoro ucio hihi ni ukuheo muthamaki o ta uria ciugo icio ciaritio itariĩ. Na tondu ucio ngiuke tugie ndundu ya uhoro ucio. Irangoma ndukwenda marua ma maheni. Mimi sitaki barua ya uongo. Mari ma kumuguoyohia uhoro wa divert ningi wekirwo marua-ini ukatwarie nigetha tumenyere tugukwaria kwi muthamaki nigetha ona ndukahingirwo kanitha. Fugeni, kwani kuna kanisa yangu mimi ni atakiri ni hoyagwo kanitha. Ni ti ni hoyagwo ni ti ni nyambararagio. Ukai tugie ndundu nigetha riri kanitha ukai twarie tugie ndundu tucokanirie uhoro ndugakinyirira muthamaki tondu ni urenda kugarura muthamaki. Kagite gio thamaki kingiuka kuri nie kanita rina njikariro cia guikarira ni nini baya na nyinyi no akwira ndingihota guikarira o gwathaga we no kanjathikira na wi kuraihu no andu acio. Hallelujah. Tago spirit of diversion icenjagia rucini na hwaini. Nehemia igirirwo maundu ati nikio rathire kwiitithia mahiga hau andu mona ni urathondeka tubarabara tu ta kwiri ndaitite mahiga kuria Monje mengitwarwo gwa cibu
na nĩ hakwa ndagĩthondekaga nite kũmenya nĩ kũhiũkĩrwo ngĩtarũra marũa no mandĩkĩtwo na karamu na macibu nĩ gũtaipwo mataipagwo nĩ mũthuri wa hau kĩanda na ngĩtwara gwa cibu atĩ ũroigire atĩa kĩnjĩra tũtigane na mbara cia icagi-inĩ Bwana asifiwe sana cia iheti Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũtigane na ng'ano cia iheti bishop kĩmwĩra nĩ sawa kĩngĩtigane nacio ngĩcoka ngĩmũtwarithĩria raini ya kanana ngĩmũtwarithĩria ũhoro ngĩmwĩra atĩrĩ hatirĩ maũndũ ona marĩkũ mekĩtwo ta macio ũkuga no rĩrĩ nĩ gwĩthugundĩra ũmethugundĩire na ngoro yaku nĩ gũkorwo andũ acio othe mendete gũtwĩkĩra guoya nĩ wanyita hau atĩ nĩ gũkorwo andũ acio othe mendete gũtwĩkĩra guoya tũtikahunjie makoiga atĩrĩ hihi moko ma andũ acio nĩ mekũhinyara maremwo nĩ kũruta wĩra moko maitũ matikũhinyara tũremwo nĩ kwambararia Ngai ugai ĩmeni andũ a Ngai maremwo nĩ kũruta wĩra naguo nĩ ũgũtiga kũrutwo tondũ matirenda tũrute wĩra no rĩrĩ we Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya haleluya Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko ma andũ aya hinya moko manyu marendwo mahinyare nikĩo mwĩragwo mũtikahothe mũtikarute wĩra inyuagai kũhotha ngũmũkora kwanyu mũciĩ ngũka hau ũrĩ mangĩrĩtiga tua nĩ waigua kwĩre ndĩrenda na ndũkanjokithia Bwana asifiwe sana ndũkanjokithia Saramogi nĩ ũkanjokithia ndũngĩnjokithia ndũngĩhota Margaret Wangari ndũngĩhota kũnjokithia ũkoiga nĩguo ũrenda bishop sawa haleluya nĩ kũrĩ andũ mainainagia wĩra makĩenda moko ma andũ a Ngai mahinyare nĩgetha madivert irathimo nĩ kũrĩ andũ maragia madivert kũigua gwaku na gwathĩka gwaku mũtũrĩre waku ũhinyare irathimo ciaku idivertwo tondũ ũtakĩhandĩte ũgũkĩgetha kũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũrahoya roho ũyũ tũkũrane roho ũyũ wa diversion tũkũrana tũmenye tũdivert maũru mothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no rĩrĩ we Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya nĩ njagithĩtio hinya Ngai ndagũthaitha wĩkĩre rũrĩmĩ rũrũ ũhoti wa kũhunjia kiugo gĩaku na ikuũ ciothe iria ciathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ mũthiro wothe ũrĩa wathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ twaũcokia kũrĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩrimũ yothe ĩrĩa yathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ ndĩgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya Ngai arwekĩra moko maku hinya ũramakio ũgathitangwo na thitango nyingĩ marũa makandĩkwo ũkaigĩrĩrwo igenyo nyingĩ ũkerwo na nĩ ũrenda gũtuĩka mũthamaki Nehemia ũkerwo na nĩkĩo ũraka rũthingo nĩ kwĩganithia ũreganithia Bwana asifiwe sana ũkerwo maũndũ maingĩ no ihoya nĩ Ngai
no rĩrĩ we Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya tondũ wĩra ũrĩa wĩ waku no ngũruta. Ngai ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ twaũcokia na kũrĩa umĩte, gĩkuũ na mũthiro na mwanangĩko na igenyo nyingĩ na maũru maingĩ, twamacokia na kũrĩa moimĩte maũndũ maya mothe. Ihoya rĩakwa nĩ wĩkĩre moko maya makwa hinya. Ĩkĩra moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi hinya, mekĩre hinya. Gũtiramakania maũndũ marĩa merekeirio na kũrĩo, gũtiramakania maũndũ marĩa madaivatĩtwo na kũrĩo, nĩgetha morwo nĩ hinya. The spirit of diversion. Gũtiramakania ũrĩa ebangĩirwo, na tondũ wĩ Ngai ithuĩ tũtikwenyenya na tũtikũdivert ũndũ ona ũrĩkũ. Twagũthaitha tu wĩtĩkĩre tu gwĩkĩrwo moko maitũ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Tobia ona atũmanĩra Nehemia mena Sanibalati na Gezemu, Nehemia ndathire tondũ nĩ wamwĩkĩrĩte ũtugi wa kuona haraihu, akeherera gĩkuũ, akeherera mũthiro. Nĩ atũmanĩirwo maita maingĩ no ndathire, na rĩa mũico marũa makĩandĩkwo. Gũtiramakania marũa maitũ mandĩkĩtwo atĩa, kana nĩ woro-inĩ, kana nĩ thimũ-inĩ, kana nĩkũ. Marũa maitũ ũrĩa mandĩkĩtwo, Ngai kĩgongona gĩtheru, Ngai kĩgongona kĩama, twamacokia na kũrĩ arĩa mamandĩkĩte. Ihoya rĩakwa nĩ wĩkĩre moko makwa hinya, ngũtĩithie, ngũgocithie, ngwambararithie tondũ wĩ Ngai. Gũtiramakania kĩnyũrũri tũnyũrũrĩtio kĩhana atĩa, gũtiramakania rũthũro tũthũrĩtwo rũhana atĩa, no we wĩ Ngai. Ĩkĩra moko maya makwa hinya, ĩkĩra moko ma athuri aya hinya, ĩkĩra moko ma atumia aya hinya, anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai tũrathime. To nginya tũthiĩ mĩkawa-inĩ tũtũngane na Tobia na Sanibalati na Gezemu, to nginya tũthiĩ kũrĩa kwĩ irio atĩ nĩgetha tũkarĩa na tũkanyue tondũ nĩ twĩtirwo. Nĩ kũrĩ metagwo makahenererio na tigiti, nĩ kũrĩ metagwo makahenererio na irio cia iruga rĩmwe makaninwo. Ngai tũhe ũgĩ na ũmenyo, Ngai tũhe ũgĩ na ũtaũku. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Twagũthaitha ĩkĩra moko maya maitũ hinya. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra wĩkĩre moko maya hinya. Ngĩgũthaitha wĩkĩre moko maya hinya. Kĩrĩa ndĩrathimaga ũkarathima, kĩrĩa ndĩrĩohoraga ũkohora. Ngai tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7.
Mundu o mundu nieke ota uria acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
ũru wothe ũrĩa werekeirio na kũrĩwe, gĩkuũ gĩothe kĩrĩa kĩerekeirio na kũrĩwe, twagĩcokia na kũrĩa kiumĩte. Spirit ĩno ya diversion ĩcoragĩrwo kũraihu, ĩgĩgoka gũkũnyitũkia, na nĩ ũkoragwo thiũrũrũkĩirio nĩ andũ marakwendera ũru tu, biacara-inĩ, kĩgongona-inĩ, ona nginya mũciĩ. Na angĩ nĩ metuaga aroti, angĩ nĩ metuaga hoyanĩri, na angĩ nĩ metuaga onia cioneki. Na tũtireganaga na kĩroto, tũtireganaga na kĩoneki, tondũ nĩ maandĩko. Ona andũ maratungata Ngai tũtireganaga nao. Kĩrĩa tũreganaga nakĩo nĩ ũhinga. Ũhinga, ũru wa ngoro, kwĩhĩtanĩra, tondũ Tobia na Sanibalati nĩ kwĩhĩtĩra mehĩtĩire Nehemia. Ngai arotũteithia. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews. Hebrews chapter number 12 verse 1. Ahibirania 12. Nĩtwanyita hau. Hebrews chapter 12 verse 1. Tũkwandĩkĩrwo hau, na nĩ ndetĩkia nĩ wakinya ho, nĩgetha tũkindĩre kiugo kĩu, na twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ Ngai witũ nĩ atũiguĩte na nĩ atũigua. Maũndũ marĩa marathĩrĩirio na kũrĩa ithuĩ nĩ twamadivert macoke na kũrĩ enemo. Gĩkuũ kĩu Tobia na Sanibalati ekũbatarĩtio nĩkĩo nĩ gĩcoke na kũrĩ we. Return to the sender. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ ũũ, mahana ta itu rĩnene. Ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire. Nĩkĩ gĩkũritũhĩire ndwĩyaũre? Atĩ ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩtũritũhĩire. Ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũwĩyaũre. Nĩ wĩhia ũrĩkũ ũkũrigicaga mũno? Nĩ wa ũici, nĩ wa ũmaraya, nĩ wa ũtharia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkũrigicaga mũno? Nĩ wa maheni. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũrigicaga mũno? Githĩ ndũĩ? Tũgĩteng'ere kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ, tũkirĩrĩirie. Nĩ kũrĩ na kĩhĩtahĩtano kĩrĩ mbere itũ, na nĩ kũigĩrwo tũigĩirwo. Na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tũigĩirwo, tũrabatara kũhĩtahĩtana tũkirĩrĩirie mũno. Na tũtigacũthĩrĩrie mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo. O tũcũthĩrĩirie Jesũ, ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Werĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩirwo mbere yake, nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ, atekũũria gũconorwo. Na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Ũcio Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Ona mũnene wa anene ndetigĩrire gũconorwo. Ona mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndetigĩrire gũconorwo. Mũrũ wa Ngai ndetigĩrire gũconorwo.
uria tumite thutha aconorwo ndatiragiria wira. Ngai uria nyumite thutha ona riria njonoretwo ndingitigithiria kuga Jesu ni mwathani. Na ndiri hindi ngoiga reke nyambe ngome muthenya uyu wambe uhituke ati andu mambe mariganirwo ni ndiraconorirwo. Jesu ndatigithiirie uria nyumite thutha. Ungigaconorwo ndukanoime wega-ini wa Ngai. Ndukanatigithirie kuga Jesu ni mwathani. Tondu ona aconorwo riu twi nawe ikarite mwena-ini wa urio wa giti gia uthamaki kiria kia Ngai, giti kiria kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Hakiri uguo ri menya ni uthiururukiirio ni aira aingi na mahana ta itu inene. Itikira kwiyaura kiria gikurituheire na ni njitikire kwiyaura kiria kiendituheire nigetha kiria kirerekerio na kuri ithuĩ tukieherere thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muigua tha. Laini ya keri roiga atiriri, tucuthiriirie Jesu uria wi mwambiriria na muhingia wa witikio uria twitikitie ithuĩ. Ucio niwe tucuthagiriria, muhingia wa witikio uria twitikitie. Weri ni undu wa gikeno kiria aigiirwo mbere yake ni akiririirie. Kiririria kiririria ni ukarihwo goro. Jesu witu akiririirie agitoria guku thi. Jesu witu akiririirie akihotana mbara. Jesu witu akiririirie na akiambwo muti-ini. Kiririria kiririria ni ukarihwo goro. Mundu gwitwo Tobia na Sanibalati mehaririirie wega muno na makabanga uria meguconorithia mundu gwitwo Nehemia. No Nehemia agikiririria uria mwathani akiririirie. Mabangite wega muno, thuri icio ciabangite wega muno, nginya uria Nehemia egukua gikuo gia thoni, gutuike ararogotirwo na kuu roji, gutuike ararogotirwo na kuu kirabu, tondu mamwitaga gatura ka bururi uria muguu, itura ria ono na riari raha nyingi muno. Endaga guconorwo, andu anyu maconokage nginya ni gikuo giaku. No uhoro wa guconorwo kidaivatwo ni uri uri hinya, no uri uri uhoti. Kuria twanahaririria guconorwo tutigaconoka nginya Jesu akagira kanitha. Tutigaconoka. Roho wa giconoko ti waku, roho wa giconoko ti wakwa. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ni akiririirie uhoro wa kwambwo mutharabaini atekuria guconorwo. Muru wa Ngai aconorirwo ni tondu wakwa. Jesu Kristo aconorirwo o akiririirie ni tondu waku. Muru wa Ngai aconorirwo nigetha nie ngorwo ho na nyonekane, nawe ukorwo ho na wonekane. Ndoririe guconorwo, na thutha wa kwaga kuria guconorwo muru wa Ngai aikaire thi mwena wa urio wa giti gia uthamaki kiria kia Ngai.
ndamakirio nĩ gũconorwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nĩwe wakuĩte gũconorwo kwa Nehemia. Ũyũ nĩwe ũkuĩte gũconorwo gwakwa. Ũyũ nĩwe ũkuĩte gũconorwo gwaku. Ũguo ndũgũconoka. Kũrĩ andũ metereire ũtahwo ũconorithio. Kũrĩ andũ metereire ũkue gĩkuũ gĩa thoni ũconorithio. No nĩ ũhotanĩirwo nĩ ũrĩa wagũkuĩire gũconorwo. Ũguo gĩconoko gĩaku nĩ kĩa ndaivatwo. Kĩerekerio mũtharaba-inĩ kũrĩ ũrĩa wakuire gĩconoko gitũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũyũ nĩwe wakuire gĩconoko gĩakwa. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai nĩ gwĩtĩkĩra gũkua gĩconoko gĩakwa kĩrĩndĩ-inĩ, matũũra-inĩ, ona bũrũri-inĩ, ona thĩ ĩno yothe. Nĩ thengio nĩ kũnguĩra gĩconoko. Ona rĩrĩa njonoretwo, ona rĩrĩa njũkĩrĩirwo mũno, ona rĩrĩa mũciĩ gũtarĩ thayũ kana gĩkeno, ona rĩrĩa njũkĩrĩirwo nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkĩ nĩ gĩconoko. No nĩ waconokete mbere nĩ tondũ wa gĩconoko gĩkĩ. Nĩ kũrĩ meharĩrĩirie gũconorwo nĩ tondũ wa mathirĩ. Ngai nĩ ũtũrĩhĩire mathirĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ũraconorirwo biũ kĩũmbe nĩ tondũ witũ. Ũraconorirwo nĩ tondũ wakwa. Mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio na ĩrĩa Saitani endaga tũrware, tũkue na ndarĩaga andũ makua Saitani. Nĩyo ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ igũrũ rĩayo. Ũguo gĩconoko kĩa mĩrimũ nĩ ũratũthengeirie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Saitani wendaga andũ marware makue na ndũmarĩaga, ndũrĩ kũrĩa ũmaroragia. Gĩconoko kĩu kĩa mĩrimũ nĩ tũrakuĩirwo nĩ mũrũ wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Ngai wĩ Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũthamaki wa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mwene thayũ, mwene riri, ũyũ ũraconorirwo nĩ tondũ wakwa. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ gũkua thoni ciakwa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tareke tũingĩre raini ya gatatũ nĩgetha ngũtige nayo. Ũmũthĩ na tũngĩaga gũthoma ibuku rĩa Ezekieli-rĩ, ngwĩciria nĩ twanyita na nĩ twarathimwo. Tareke ngũtige na raini ya gatatũ thĩinĩ wa Hebrews chapter number 11 raini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ: rĩu-rĩ, nĩgetha mũtikae kũnoga, ugai ameni, na muge tũtikũnoga, kana kũũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ. Cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ ũũ cia ehia magĩkararania nake. Rĩu-rĩ, nĩgetha mũtikae kũnoga, ona mũtikae kũnogio nĩ woru ĩno, mũtikae kũnogio nĩ niĩ, mũtikae kũnogio nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church. Cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ ũũ cia ehia magĩkararania nake. Inyuĩ-rĩ, mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkoira thakame mũkĩgianaga na mehia. Mũtirũĩte mbara, mũtigianĩte na mbara. Ngai witũ aromũteithia na aromũririkana. Na nĩgetha mũtikae kũnoga kana kũũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ, cũraniai ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie. Tuĩka wa gũkirĩrĩria. Ngai witũ arokũrathima. Ngarari nĩ nyingĩ
iria ciĩkuo cinjĩgie ikwĩgie ciĩgie mũndũ ũcio ũngĩ, tigana na ngarari. Thikĩrĩria meciria maku, ngoro yaku, no thikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tigana na ũrĩa andũ maroiga. Githĩ ndwaigua marĩ andũ aingĩ, matiarĩ Tobia na Sanibalati na Geshemu o wiki. Nĩ kwarĩ na andũ aingĩ arĩa mathũire Nehemia na arĩa matamwendete. Na marĩ oho, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marĩ oho, ona mbara ĩkĩambĩrĩria ya Tobia na Sanibalati na Geshemu, ona gũgĩtũmanwo nĩgetha mahenererie Nehemia na mamwandĩkĩre marũa moru ma kũmũigĩrĩra igenyo, ta marĩa manandĩkwo na ta marĩa twanandĩkĩrwo. Ngai witũ arogocwo mũno. Marĩ oho, rĩu no ndĩkwĩrire atĩrĩrĩ, ndũkae kũnoga kana kũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ. Cũrania ũhoro wa ũcio wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ ũũ cia ehia magĩkarania nake. Inyuĩ mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkoira thakame mũkĩgianaga na mehia, na nĩ mũriganĩirwo nĩ ũhoro wa kũmũhatĩrĩria ũrĩa mũtaragwo naguo, ta mwĩ ciana mũkerwo atĩrĩ, mũrũ wakwa menya gũkaira iherithia rĩa Mwathani, kana ũrwo nĩ hinya warũithio nĩwe, nĩ gũkorwo ũrĩa Mwathani endete nĩwe aherithagia. Nĩ mwaigua? Na akahũra mwana o wothe ũrĩa etĩkagĩra. Niĩ rĩrĩa ndathoma kiugo gĩkĩ nĩ kĩndeithagia mũno. Rĩrĩa ndathoma kiugo gĩkĩ nĩ kĩndeithagia mũno. Ngamenya atĩ nĩ gũkorwo Mwathani, nĩ gũkorwo ũrĩa Mwathani endete nĩwe aherithagia. Na akahũra mwana o wothe ũrĩa etĩkagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndũkanae kũrakara warũithio. Spirit of diversion. May God bless you all. May God remember you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Iganũi nĩ wega wa Ngai, no tugi wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mekũruta indo ciao. Ngai arĩ o gwatha marute, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩra ũyũ nĩ ũbatarĩte mbeca nyingĩ, no Ngai nĩwe ũheanaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bye bye. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai aroguteithia. Mungu akusaidie. Uconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mutungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Kũrĩ matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinashara cia rũcinĩ.